Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kanitha ũcio mwena wa Murang'a, bishofu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina nĩorĩtie ateti maunĩre tũnua twa Waithĩgĩ na meterere rĩanĩrĩra rĩa IEBC rĩrĩa gĩthurano kĩu gĩgacokerwo. Ngwenda kũria andũ othe arĩa makoragwo mena hinya wa mũthemba o ũrĩkũ, matongoria arĩa angĩ thĩinĩ wa gwĩtĩkĩra maũndũ macio, na ningĩ ona andũ arĩa angĩ nao magĩe na muoyo wa kũhoya, kũhoera thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mĩario ya Maria nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege, ũrĩa ũrĩtie ateti kwaga gũitũrũra marakara mao mbere ya mũingĩ, no akoria akenya gũkĩyumĩria na njĩra nene na gũthura rĩngĩ President Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ hake mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro augĩte itua rĩa igoti rĩgũkorwo rĩrĩ igũtha inene kũrĩ mũtaratara wa mathomo tondũ arutwo magũkorwo makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩgeranio. Up to the point of 99.11% in favor of our President Uhuru Kenyatta. And therefore we are not happy because of the ruling, and we hatukuichukulia vizuri sana, lakini tunaheshimu koti. We respect the court, we respect the Chief Justice, but definitely we thought the alternative was better, or the ruling in the other way was better to us, because here we are Jubilee, and we thought that our vote and our choice ought to have been respected by the Supreme. Oho nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri ndagetĩkĩre kwenyenyio nĩ itua rĩa igoti tondũ akenya marĩ na mwĩhoko nake. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wanjikũ wa Waweru.